going to compete with other companies to build roads, to build houses. Ni ruhonge rutanyite gwikiriro na njira nene thirikari rweruti wira othe ya muingi makibatarikana kugeragira rihonge-ini rwa NYS. Harĩ Kameme TV kuma guku Nairobi rĩtũrekwo nĩ Bataro wa Mwangi. Na mihango ya wonjoria thoko-ini ya miariro ya kwendia nguo tauni-ini ya Olkalao ne kana kaunti-ini ya Nyandarua ni thararire kwa ihinda thutha wa wonjoria ya kurega kuingira thoko-ini njeru iria mathirwo mendagirie ciumia ithatu hetuku na gucoka kuria makoretwo makienderia kwa ihinda iraya. Riu wonjoria ya merumite kinina kuga ati matiguthama o nginyagia hindi iria magetherwo kundu kwega gwa kuhurira biacara ciao. Aya nĩ onjoria miariro aria meriga guthamirio thoko-ini njeru iria ri thutha wa thitĩnji ya ngari cia muingi, no matanya mao ma guthukuma makoretwo matari na mwihoko muthenya ni wagi wa agũri. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi ũmũthĩ onjoria ya matuire itu rĩa kũrũgamia biacara ciao na gũkũnja indo merekeire kũrĩa mendagĩria hau kabere hakuhĩ na reri, na arĩa twaranĩirie nao magĩtũtarĩria ũrĩa mahatĩrĩrĩkĩte. Tũrĩtwo nĩ thĩna biũ hau ũranyona ũguo niĩ nginya pressure ona ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga kwanja nginya ciana ndaingatĩirwo cirahingire cukuru cirĩ ona mathirĩ tondu kuma tũke gũkũ maruo marĩa tũcamanĩtie namo niĩ ona ndingĩhota gũtarĩria kwaria ma. Twaracirwo rũcinĩ tũkĩrwo atĩrĩ umai na ithuĩ nĩ tambũri tũkiuma thutha tũkĩoga kũndũ kũrĩkũ Shakahora mama kwĩ mũtumia ũraugire gũkũ tũmwe irio ira eha atĩ ndarĩ kĩndũ arĩendia gũkũ manginya tũraigua tha tũramũnengera ciringi 200 tondu kĩbanda gĩake kĩ harĩa. Onjoria ya moigĩte mũrigo wa ũritũ wa mũtũrĩre wa wĩra wao ũkoretwo ũkĩongerereka oro mũthenya, makiuga thirikari ya kaunti ndĩnarũmĩrĩra kĩhoto magĩkinyanĩria itua rĩrĩ na rĩu marendekithia mũbango mwega gũthaganio matekũhinyĩrĩrio. Gũkũ thĩinĩ tũhingĩrĩtwo ũguo matoro-inĩ mbura yaura nĩ matoro matheri maihũrĩte gũkũ atĩ ona nguo ya white ĩngĩgwa thĩ mũndũ ndangĩcoka rĩngĩ kũmĩendia. Twĩna ruo rũnene mũno na tũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gavana twamũthurire kweri acoke atwĩkanie matharaũ ta maya ma gũtũrehe na gũkũ nduma-inĩ. Maũndũ marĩa mabatie gwĩka timo mareka ongorwo nĩ njoi nĩ iranyuo gũkũ nacio matiũragio ithuĩ tũragio kĩna nĩ kwĩyethera tũrenda tũthiĩ tũgĩake atĩa. Nĩ morĩtie maheo rũtha rwa kwenderia indo ciao kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona agũri nĩ mamakinyagĩra na njĩra hũthũ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ akorwo reri gũtirĩ ũndũ ĩrahũthĩka naguo rĩ tũrekwo ithuĩ tũcoke reri-inĩ okorwo nĩ gũgakorwo na changes rĩ changes cigoka na mũtaratara ti ta ũrĩa tuokire tũgĩthamio o gafura. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ gavana badilisha wewe ihoya ritũ tũcoke reri tondũ ona gũtirĩ ũndũ wĩkagĩrwo hau reri kuma rĩa watweririe. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nĩeranĩire kũgitĩra onjoria aya na mĩbango mĩkinyanĩru nĩ gũtabarĩrwo. Nĩ kwenda kũmera mahorere na kwa ihinda rĩrĩ nĩ njugĩte ndikwenda andũ acio maharazwo nĩ mũndũ nĩ arute wĩra harĩa arona nĩ arateithĩka no mamenye atĩ nĩ tũrĩ na permanent solution ya kũmaiga handũ hega harĩa tũgũtigĩrĩra nĩ marona mbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Cio ciĩgiĩ gĩthagathago kĩu gĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩcio ciatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩguo tũgĩcokereria mwĩroreri wa Kameme TV. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ iharo-inĩ nakuo tũmenye maũndũ ũrĩa mahana, ndũgathengie mũtambo. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons
we go. Na documentaries, na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes, na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o weekend. Nitanera na Gishimo Jose na Nganga Wanyoko maigokudia shege ligi nene ya Greda. Ukana hero maimerera emwe kwemo ni Kameme TV Odomona live analysis na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi directly. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa kafira kari ginene ya Greda. Kameme TV motegi wa rwere. Tuigire mwena uria wa mathako riu tumenye uria kuhana ikereka ria 20 ria mahenya ma Standard Chartered Marathon rikahaneka muthenya wa kiumia na makiria mando 21,600 nio meandikithitie kunyita itemi mahenya-ini ma mwaka uyu. Mahenya maya makambiriria na kurekerera kiharo-ini kia Uhuru Gardens ihenya riria rinene ria kilomita 42 rikiambiriria thinacara cia rucini. Mahenya maya maria mambiririe mwaka wa 2003 rita rere mathukeirwo kimanjika gia ciringi milioni 11 na muhotani akaheo ciringi milioni 2. To ensure, just to give you hope that Standard Chartered Marathon will be okay, it will be covered adequately by our officers and Kenya Police Service, and also traffic officers will be all over along the routes. And also for the coverage, National Police Service will be there for the coverage, and there will be no worry. We will be there, all of us. We prepare for the event on 29th. I would like to give you the comfort that it's all systems go. Athletics Kenya have worked on the route. We've had a lot of input from running clubs to make sure that we provide an event that will not only be fun but also will provide a good experience for those who are. Thutha wa moimerera ma kirafu gia Shabana kwambiriria kwagira, captain wa kirafu giki Peter Ongechi odomwe na coach Sami Okoth ni makenereirie undu uyu kuona ni mambiriirie kimera kieru na uhotani kana mambiriirie na kuhotwo ngucanio ya mbere guku makiandikithia uhotani wao wa mbere magithaka na Tusker ciumia igere hetũku. Mind za watu ziko fiti, morali iko juu. At least kila mtu ako psyched up na tunajua weekend tutapata maximum points. So naambia fans wetu wazidi kuja wengi, wenye wanakuja in large numbers, na tunawashukuru tu sana juu pia wana play role kubwa juu kiona ground inaja na inapea maboys moral. So wazidi Sunday pia kuja kwa wingi, na najua Sunday itakuwa ni win yetu ya pili pale Nairobi. Yeah, so
wakuje tu kwa wingi, na Bangbet pia tunawashukuru juu sasa ukiangalia welfare plus haiko mbaya, at least vitu ziko sawa, as much as kuna challenges hapa na pale, but welfare tuko better off kidogo. Yeah, so team iko poa. Tangu tupate sponsorship ya Bangbet imekuwa nafuu kiasi, kwa sababu hapo mbeleni issue kama salaries zilikuwa hakuna. Saizi at least team wana train na imeleta competition nzuri, kwa sababu at least at the end of the month kuna salary mchezaji anaweza pata tofauti na pale nyuma. Facilities pia nao at least saizi tuko nayo, imekuwa ni motivation tu sana kwa timu yetu ukilinganisha na hapo mbeleni. Vile sponsorship imekuja on board, utapata haitakuwa ngumu kupata the players wale tunataka, but kwa saizi at least imeleta motivation, kwa sababu unaona competition sasa iko nzuri. Kila player anataka atie bidii kusudi aweze kupata nafasi ya kucheza, na ni kitu nzuri, ni healthy kwa team, ni kitu nzuri sana, kwa sababu anytime kuna reward mwisho wa shughuli tunafanya, then inaonyesha competition inakuja juu na unapata inaleta results. Autothie nginya kuria nja wa mihaka ya Kenya thutha wa kirabu kia Arsenal na Manchester United kuhotana ngucanio ciao hwai waira ligi-inĩ nene ya Champions League. Ũmũthĩ ngucanio ici nĩ iracokerera. Gĩkundi kia F, Newcastle maracemania na Borussia Dortmund, nao PSG macemania na AC Milan. Thĩinĩ wa gĩkundi kia G, Manchester City maranyitwo ũgeni nĩ Young Boys, na mbĩtĩka ici ciothe cirambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ kĩndũ ndagĩka 5 ũguo kuma rĩu. Uguo niguo maundu makihana mwena-inĩ wa mathako, hamwe na riboti icio ciĩgiĩ mĩthako yo kana ngucanio icio cia Champions League iria tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka na njĩra ya hakuhĩ. Tũkĩone nĩ atĩ maũndũ ma gũgĩikara hamwe na riboti ingĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Gavana Kawĩra Mwangaza nĩ tũgũkĩona nĩ ũteti wa mũthemba ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrehe. Nĩ twanjĩtie kuona amwe a atongoria kuma Mount Kenya makĩambĩrĩria kwandĩka ndũmĩrĩri cia haha na harĩa, na nĩ ta gũkiuga atĩ hihi kwaya gũkorwo kũrĩ na ũteti ũkumana na ndeto ĩno, kana hihi harĩ na ũteti wĩhithĩte. No tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmania na maũndũ macio na mangĩ marĩa magũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. No kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe metĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkauga nĩ ngatho ona arĩa othe manyitanĩire nĩguo gũtigĩrĩra mũtambũrũko ũyũ nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. No tũkuga nĩ ngatho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri Tuma na Nyambura wa Moshale mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Gatu nĩo kinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyaria na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North na rũhuho. Cemania na niĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono.